kwa salama. Ni sisi tumewatembelea. Ateithĩrĩria aya a arwaru magaĩirwo mĩciĩ igana rĩmwe o itũra kũrĩa ũigĩrĩrĩki wao nĩ gũthomithia, kũmenyithia na gũteithĩrĩria kũgitĩra mĩrimũ ya kũgwatanio ũrĩa ĩngĩthemwo. Na thirikari ĩgatwĩhoka atĩ ona tũgĩtuĩkania thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno rĩ nĩ tũkũrora maũndũ ma security level itũ na nĩ matũteithagia magatũtrain rĩngĩ magatwĩra ũngĩgĩthiĩ ũgĩkore kwĩna mbara rĩ wĩra waku nĩ kũripota. Ona thibitarĩ noguo twĩkaga kwĩ case ũngĩthiĩ ũkore thĩinĩ wa mũciĩ ũnene ndũngĩhota kũhandwo, koguo ũrĩa twĩkaga rĩ nĩ kũriba to the next level. Koguo niĩ ndĩna mĩciĩ igana rĩmwe, koguo o mĩciĩ nĩ ndĩmĩhete namba. Nĩ thiaga kũngĩ ngakora rĩngĩ mũtumia nĩ aragĩire mwana hwaĩ, kũngĩ nĩ thiaga ngakora mũndũ wa cukari, kũngĩ nĩ thiaga mũndũ wĩ bed rest ndarahota gwĩka ũndũ, koguo tũgayanĩtio na matũ. Koguo itũra rĩrĩ rĩakwa rĩ nĩ hotaga kũheana ũhoro kũrĩa mbere ũrĩa ndĩrutĩire thĩinĩ wa mĩciĩ icio igana rĩmwe, ngayanĩtio mĩciĩ 5 o wiki. Mbere ya matambũrĩtwo na kũheo wĩra ũyũ marakoragwo na ihinda iritũ kũiguithia mũingĩ wĩra wao, na rĩu marĩ na wĩra mũhũthũ wa kũruta. Tuoka mũciĩ teno rĩ nĩ marona ona twathiĩ ũguo toko ndacerera mũmemba household number 30 nĩ arona o ũrĩa ndĩramwĩkaga tene rĩ no nĩ arona nĩ ta ndagĩtarĩ woka rĩu ona ingĩmwĩra nĩ mũrwaru ndĩmũribae rĩ ndĩmwandĩkĩre no referral book rĩ ona andũ ao nĩ makũmwĩtĩkia na tũnyitane na tũtware mũrwaru witũ thibitarĩ kũrĩa ndaraigua wega makĩria. Thengia ya kũhũthĩrwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũthaitĩra mũingĩ no makoretwo makĩhũthĩrwo kũheana ndawa na gũtara arĩa marĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio kũrĩa mamanyabaraga na kũmatungata. Mbere nĩ tũrathiaga mũndũ agakũria we wĩyo, mũndũ ndarakwĩhoka, mũndũ agakũria akenda kũmenya urumĩte kũ kana wĩna baji ya kũruta wĩra, nona maũndũ ta mau no kuma thirikari ĩtũtambũre rĩ na twĩkĩre gowns tũtũ nĩ wakĩona ũrĩa tũthakarĩte rĩ mũndũ arakora etereirwo. Arĩa makoretwo makĩamũkĩra ũteithio ũyũ magĩtarĩria ũrĩa mahonokeirio mathaa na mbeca. Saivaga mathaa ma andũ aingĩ tondũ rĩngĩ mũndũ ndarĩ na hinya wa gũkinya harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkinya no moka magagũteithia, yani magakũrehera okorwo nĩ ndawa no ũteithio wa mũthemba wothe ũrĩa ũkĩrĩ naguo. Niĩ ingĩandĩkithia harĩ thirikari atĩrĩrĩ ona mathiĩ na mbere na mamathomithie mũno makĩria ona matukane na ndagĩtarĩ iria ingĩ nĩgetha mahote gũka gĩcagi-inĩ tondũ nĩo maramenya mathĩna marĩa megũkũ gĩcagi-inĩ tũrĩ kana mĩgũnda-inĩ. Ateithĩrĩria aya nĩo morotereirio gũkorwo marĩ ngathĩ ya mbere ya ũrigitani nĩ thirikari na no morongoreirio kũhũthĩka kũgitĩra gũtherema kwa mĩrimũ arĩ njĩra ĩmwe ya kweheria mũhatĩkano mathibitarĩ-inĩ. No marĩ na nganja na ithuĩ tondũ moragia atĩrĩ aya nao rĩ marutirwo no rĩrĩa maronire thirikari nĩ yatũtambũra marona kweli anga aya wĩra ũrĩa marutaga nĩ wama tondũ rĩu rĩ tũtingĩgĩthiĩ tũhenani wa mbere ũkĩtuĩka health promoter no mũhaka ũkorwo wĩ trustworthy mwĩhokeku na rĩu rĩ rĩrĩa marakoragwo na nganja icio rĩ nona tarĩ ũguo twĩkĩrĩte tũrahirwo kinya nguo cia wĩra maragĩtwĩtĩkia rĩu mena confidence na ithuĩ na no gaka tu mena confidence na ithuĩ tondũ twĩna kĩndũ twĩtaga identification. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.